Mushe wa thayo Shama modeli Shasheni yaku namba imwe Kumanya irofi Matura mothe Urathikiriria Kigosho FM Pst Cephas CCI Ni ndi guku. Ani thamire. Mucie mwaru niguo. Na ri mwega muno by the way. Niguo. Ndegwa ni ranyita wega muno. Yes. He mundu mahare kamukuji adagite. Ti kamukuji diranyita. Tamuru kamukuji kuno no ginya abe specify. Iriguo. Tago jevei. Riu finally ni amiona. Riu no amenya riu andu akamukuji mesawa. Niguo. Ndigu confirm arata tondu amenya ole uga confirm safe. Wele ndo mundu ngeta go Josephine kira thikire turahingurire. Akijana na ivasari ona kine thamite. Oh. All right. Deuri. Ona kwento wasere no hanini. No amenya riu ni ithama. Makora tukabande peido. Mundu age. Mundu ngithama kora nginya niriganirwo ni kindu gigi. Tunashwa kulika thamo siniriganire. Nuame tomba ukinywa ka cai. Ganero ouguo. Kuberikero na haya ndimi onaga ndiriho. Akore ona mundu athama ba kuria tika wi. Kuruga ni mariko. Yes. No karibu guku mucio uyu mwero. Yes. Na ndirehoka ni turahota gukinya tuturi tuingi twa Nairobi, Ngogo na Ngogo. Ndwikuria mwana wa Narok, Kajiado. Wow. Yes, guciria mundu wi handu itaranyitana ngigeria kunyitithia riu ni akuigwa wega. Yes. Akamiria tuhota ninge kuingira tuturi tuothe tuhujie injiri. Niguo. Undu cio ndu mwega muno. Niguo. Na Ngai ni aratuteithia. Yes. Yes. Riu tigace ithama ri. Igwete andu ngi mugani kimbia kiu. Niguo. Ithama ni rĩararĩrĩrio. Na dimenya ni kitu maguthamwa utuku. Guthama gutuku na menya ringi indo ni nyingi ndirakira. Niguo thuthuria. Yes. Na tugithamirio tuko. Atikani ndira sensire. Riu ni ndikire muthikiriria boma wa kigosho. Muno. Uguo ndaraga radio hakwa ha. Ndio le matange koma matathuthirwo ni rwimbo. Yes. Uguo ndaraga na radio igitwa handu. Niguo. Riu ni menyire ni tatwa thama. Wow. Vugira volume yacoka thi hani. Nacoka ndabia kuigua ai. Turaguo no turanthama. No nyimbo iria ndekite ticio. Ndagithama ukahora. Riu ngari yako itoro iratuire na hau hangi turariri. Riu ndiagiukira ndakira kira ndigu haya niki. Uguo V8 ni iranyita. Ndimithamia hari agiriri henya muno. Uguo V8 ni iranyita. Muno. Hallelujah. Anyway, karibu sana. Yes. Nderito urarikania nayo muthi. Ndenda mundu wothe atuthikiria oe karamu nigetha umuthi tuhiuhe turikie. Na ndirakihoka nderi ciothe ni cia githama. Nderi ciothe tafadhali ko nderi ora me ndithamite mirikanie na ihenya muno. Ukiria nderi umire ni tuthamire. Yes. Twiha muthenya umuthi nigetha turikirie maundu ma nderi. Na ringi ni tandu andore hihi mathama ni he mundu tocio wagenie muno wa Brian wa Gikomba ajira ati aturite seretricena no ni tandu wa guthama ndegukira ringi. Na ni ndirakena ni tandu wa mandiko mare tukiruta na moiguri nderi thino wa yufu ikomna igiri mwaharu wa mugwanja haria mandiko motaga no takiurie nyamu na ni gukuruta uhoro kana urie nyoni cia riera-ini na ni gukwira na nikio tukoretwo tukiuri horo wa nderi nigethe tutaririe na kiria kiama kia barothi ni uria ndiroka kwaria umuthi ni ndiramenyaga umuthi ati niguo muthenya ungiringana na uria ndiraria na ndandora maka muno ni tandu umuthi point ya mbere ria ngenda twariri ko mundu othe atwarithikiria ni atiriri nderi cithamaga oro uguo cithamaga hena gitumi undu ucio niguo amakia muno. Kiu kire ndaregeta kwaria point ino kiambiriria niki iringana na muthenya umwe uguo niguo roho wa Ngai arutaga wira ni tandu nderi itithamaga oro uguo ithamaga hena gitumi actually itithamaga ta nyoni iringi gutuikaga nderi ingikorwo yakite muti-ini ona uteme muti ucio ndithamaga hau to no atema muti kwaje ungitoma kihonge iguka yake gitara kihonge gigi ungitema muti yakaga muti-ini uyu ungi tandu ndithamaga ni tandu niyo ndethame ithamaga hena gitumi. Na nikio nginya ithuĩ twi haha nderi ta Kigocori
nikio tuthamite hena gitumi na no okona ugu nugo muturiro korwo hana ni hakona gitumi gya guthama no hatari na gitumi ndufati guthama na thini wa Biblia baruthi ni kuri na andu manathama hena gitumi kiega na ni kuri andu manathama hatari na gitumi kiega na ngerekano njega ri ni mundu ta Elijah thini wa thamaki wa mbere 17 mandiko mugite hindi iri aririe kiugo kira muthamaki wetagwo Ahabu akiuga gutikura na undu wa kiugo giakwa miaka 3.5 in fact gutiurire no kiria kingenagia mandiko mugite atiriri Ngai amwiri atiriri thie wehithe karo-ini ga Kiriathu agithia kehitha karo-ini karia na hau mandiko mugite arehagirwo mugate na karehero nginya nyama na kanyoga mai handu hau no hindi ria kahoire Ngai agioka akimwira ni kahinda ga guthama ume haha so koguo ndamurehagira ndagarehero itandu Ngai ni agiorikire karo-ini karia ona ni agitumire mai maria moke handu haria no hari na gitumi gia gutuma Elijah thame na ndotona kona umuno dana matari ngamira atiriri gitumi kiri giatumaga Elijah thameri ni tandu Ahabu athirurukaga kundu guothe agietha mundu wetagwo Elijah nigetha amurage na mandiko mugite mathia turuini kuonania agiekarire karo-ini karia ni agiakorereirwo ku Ngai akimuthami amutorere foenge nigetha ndagakorererwo ni thu koguo kiu ni gitumi kimwe giatumire Elijah thame na agithie nginya Zerefathi kuria Ngai athite mutumia wa ndigwa nigetha amutungatire koguo kiu kiari gitumi kiega gia guthama ni turona thini wa athamaki wa keri mugwanja andu aria mari na maangu maikarite haria kihingo-ini makiugo matigutura ha makwire handu hau makiugo ni megukira mathie aya ni andu angi turona magithama koguo mondire maikara hau mahota gukwira handu hau makiugo mathie mene ane kwi mbuto ya Asiria kana Suriata menda kumoraga mamorage no makiona muono uyu wina mwihoko hindi ya mokirire moya ikinya ria guthieri mandiko mugite maguru mao mahanire tari mururumo makiguika tari mbarathi na tho haria ciari cia marigiceirie tando Beni-Hadadi marigiceirie itura riothe ria Samaria maigu andu ayo mari na magu mandiko mugite no kura morire tando Ngai ni ahuthirire ikinya riria riagereire no baruthi tareke tukione ni kuri na andu ona thini wa Biblia mathamire na njira itagereire mundu ta Elimeleku athamire ni tando wa thina ari kuria Bethlehemu mandiko thini wa Ruthu imwe mandiko mugite gukigia ng'aragu thini wa itura ya Bethlehemu akiuga Daudi komana muthura kena ciana igiri magithie nginya Moabi na mathie kundu kou kwina maundu ma makorire ciana iria igekua ciahikanie citiagire ciana niki tando matiatongoretio ni Ngai thiini wa guthama na nigukona Kristiano baruthi makoragwo magithama matathikiririe Ngai na nigukona Kristiano mathamaga mathikiririe Ngai Nderi ndithamaga oro uguo Nderi ithamaga hena gitumi iwe tondu uthamaga makanitha uthamaga na gitumi iwe tandu hinyo biashara yo ri hena gitumi no wega undu wothe ureka rekio korwo na gitumi rekio githama uthame hena gitumi Ibrahimu iru atiriri uma kuria kwanyu ubururi wa uri wa Kalidei thie nginya kuria gukwira koguo Ngai endaga thame ni tandu kiraniro giake ri gitingiakinyanire hau he haria kingiakinyanire gwakinya ni guthama ri Ngai ni uwithagia thiini wa kuguthama kana ni wira kuiga biashara kana ni kuma guku gathi bururi wa na kungi niki tandu Nderi ndithamaga oro uguo Nderi ithamaga hena gitumi he mundu mwetagwa Demas mari na Paulo mahunjagia hamwe no hindi imwe giciria ndegutura na Paulo haria maturite agithie akienda thi agithama ngwataro-ini ya Paulo agithie akienda maundu mathi umuthu mundu wothe watuthike ni gukuria atiriri iyo thamaga to tuthamite guko na gitumi kana uthamaga hatari gitumi hena gitumi ni ubati uthame no hatari gitumi ndugathame eterera eterera Nderi ndithamaga uguo Nderi ndithamaga oro uguo Nderi ithamaga hena gitumi na nikio turonire nginya mitambo no ri hena gitumi gia guthama nigetha kinye kundu kuingi ikinyire andu ingi kiria nigetha andu mamigue wega tandu hena gitumi gia guthama ukiri mundu urambataga kona wanu po haraihu riu ni amukuhiriria handu hakuhi na igana athama kuwa keri igana tumandiko mugite hindi Elisha na Ariana fi na mandiko mugite handu haria mari hakimakunderera na andu makiuga ati reke tuthame tuthie tugake kuria Jordani spacious zeru na ithio kire tumete tuthame haha ni gwetha warie kuku ni gitumi kiganu gia guthama no weri uthamaga hena gitumi na ni wega guthama hena gitumi tando wathama hena gitumi ni hari kirathimo koguo undu wa mbere baruthi umuthi ndenda turirikanie andu itu ni ati Nderi
ndithamaga oro uguo ndithamaga ni tondu ni atinirio muti ndithamaga ni tondu ni ingatwo no ithamaga hena gitumi na reke ngwire nawe ndukanathama kundu njiraga andu umuthi no ngĩokĩrwo broti ndukume broti tondu no wokirirwo acha ikuru Ngai irenda kwiyonekithania kundu kuu ikuru Ngai irenda kwigucithia thiini wa broti yo itandu Ngai no akigocithia no ikuru Ngai ni akwira thame ringi no waka yaku ringi no waku ndererwo kiu ni gitumi kiega gia guthama no Ngai atakwithitio thame ndugathame fakti tari wona ngikora kuri andu mathama nginya matora na gutika itura rira wa nyururirio no ri goka kwa bararirio wa githamari arafu Nigituga nwega guthama na gitumi ndugathame hatari gitumi kugo tandu Nderi ndithamaga oro uguo ucio ni ndo bata muno undu ucio ngibarothi nigetha tuiguithie andu maundu ma muthenya umuthe nigetha turike na tuhote at least kuririkania andu maundu maria mothe tuthomete undu ucio ngi wa Nderi twate Nderi ndithamaga oro uguo asa in fact Nderi ethia na mbere kana kurehe maciaro kana kurekia matumbi ona iguru wow actually andu mathomete muno ni gore tugithoma muno horo wa Nderi Nderi etigaga guciara kana kurekia matumbi ni gukua ti gukura ajo ndiri menopause ndiri handu ikinya ikaigua ni ya noga ho mukithagio ni gikuo maciaro ma Nderi monekaga ona irio nguru no iciaraga koguo matunda mayo no monekaga ona iguru Rukiuria ni atiriri ithuĩ twita Kristiano ri matunda ni monekaga ona mahinda maria twi kanitha-ini muno ni akwenda maikara kanitha makamenyera na barothi thiini wa Biblia ri hena matunda mithembe na magwetetwo maria mabati kuoneka thiini wa Mukristiano tondu Mathayo maugite atia Mathayo 7 yugite atia 16 tumamenyaga na maciaro matunda mao koguo matunda no nginya monekane ni itunda ria mbere barothi ribati kuonekana ni itunda ria roho actually Bible ya githongo barothi ndiugite matunda tondu gutire matunda ma roho ni itunda ria roho riko rimwe rina tucere kenda thiini koguo kamwe gathuka itunda riu nirionekai ni rituri handu koguo no nginya riko ni rimwe rina tucere kenda na hindi mwe tucothiria itunda riu na tucere tutu tuothe kenda no ria tucere tutu kenda tuganitio maita matatu o tucere ha uria turugamirire koguo itunda ria mbere ribati kuonekana thiini wa Mukristiano ni itunda ria roho muthiru wa Ngai kuonekane wendo kuonekane thayo kuonekana gukiririria kuonekana kurigiriria meririria moru niki ni tondu kwina itunda ria roho tondu Nderi ni ciaraga nginya iguru Nderi ni kuonekaga matunda reke kuonekane matunda ma roho in fact matunda ma metagwo ma roho niki tondu bati kurekereria roho wa Ngai agutongorie ubati kurekereria roho wa Ngai no urakwariria ubati kurekereria roho wa Ngai no urakuonia njira tiwe ni roho wa Ngai meciria maku matongorio ni roho mwire waku utongorio ni roho ndugatongorio ni andu ndugatongorio ni mwiri tongorio ni roho watongorio ni roho ri gukuoneka maciaro ma roho koguo itunda ria roho ri rionekaga warekereria roho wa gutongoria riu ni itunda rimwe in fact maandiko mugite te thiini wa Hibrania 13:15 ruta igongona ria kugoca Ngai ri ta itunda ria tunua twitu koguo kigoco ni itunda ringi koguo itunda rimwe rionekaga ni ria roho ria keri ni kugoca Ngai hiyo wakora kanitha-ini wikara kanitha-ini muno ri ni uinagira Ngai onoko no kuhura ruhiri ni uinaga na tongino tuge rwimbo haha ona thio tuna barothi no to gukinyu ikio kiu no tore tonginyo kode ni raruta CD no wega kuinira Ngai na kanua gaku na ni twinjira nyingi muno cia kugoca Ngai hindi mwe twicuthia kwinjira nyingi muno cia kugoca Ngai na kuinira Ngai kana kumugoca ni itunda na ta Nderi ona yakura maciaro no monekaga koguo na ithu ona twakura reke tuthina mbere kuinira Ngai ona kwarituha tuinire Ngai ona kwagia bara tuinire Ngai niki tumuinagira tondu ni aturathimite tumuinagira tondu ni afatie kuinirwo kwi mundu ririkanaga mathina make na ndangihura rohi kwero andu maruge aruga te mukuru nitiri mundu ya titika no wona hindi ya kwiragwo ati andu maruge kana rwimbo ruraiga mundu aruge ona ageithia mundu ri okirite gwikitie moko mehuko tene stress na nyumba-ini ya Ngai na niyo ere kihuruko barothi njuria thiriri Paulo na Sila ri kamainaga meku
na marĩ njera. Koro. In fact mahũrĩtwo mũraga thakame na moko mao marĩ mohe na magũrũ mao mohereirwo itungu. Ni magocaga Ngai mekũu. Acio mangĩiguire mwathani kĩndĩ rĩu thakame ndĩ njera na nyine atia no one kũu no mainagĩra Ngai tondũ tũbatie kuoneka itunda rĩa kũgoca Ngai. Rĩu nĩ itunda rĩngĩ rĩonekaga rĩ nĩ mahinda marĩa wathiĩ wahunjĩria andũ mahonoka. Paulo ugire atiriri hĩndĩ twahunjia mohonoka rĩ mwĩ matunda maitũ mbere ya Ngai. Ũngĩhunjĩria mũndũ barothi ũmũthĩ ahonoke kwa Ngai kuonekaga hena itunda warehe. Andĩke marĩkũ mugĩte atĩrĩ magetha nĩ maingĩ no agethi. Koguo kwĩna andũ kũrĩa marabata gũthiĩ magethwo. Koguo wahunjĩria mũndũ nĩ itunda. Na ũmũthĩ no njũrie atĩrĩrĩ we ũrathikĩrĩria nĩ andũ igana wanahunjĩrio ũkarehe ũthamaki-inĩ kana kũruta wanaruta. Ni andũ igana ũmũthĩ wanera tũthiĩ kanitha. Ni andũ igana mũthenya ũmũthĩ wanamwĩra tũthikĩrĩrie kĩgoco kiugo kĩu. Ni andũ igana wanandĩkĩra nginya message ũkamera igua kiugo kĩu kĩrahunjio. Ni andũ igana nginya wanera haca ona kũhana atĩa Ngai nĩ akwendete tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahunjĩria mũndũ ahonoka. Paulo ugire rĩu nĩ itunda. Ona nĩ andũ igana ũiguĩte tũkĩaria cia Nderi ũgathiĩ ũgakĩaria handũ no ũkona nĩ kĩingĩra. He mũndũ ũrangenia mũno. Ari thikũ ici ndĩrahũthĩra Nderi mũno kũrĩa ndĩrathiĩ. Anjĩrire atĩ ahunjĩtie handũ narangenia mũno. Ahunjĩtie handũ rameu twĩna group bade tũhingũrĩte group iria rĩu ndingĩokererwo mũno. Tũhingũrĩte group iria andũ manjĩra mũhunjia Nderi ya maũndũ macio ngathi na ngakena mũno. Ũkaria handũ maũndũ marĩa andũ marakĩka. Rĩu no itunda. Na nĩ wega ona thaa ici ũratũigua. Share kĩrĩa ũrathikĩrĩria. Of course. Nigetha mũndũ ũngĩigue ũgĩe na itunda. Na njĩra ĩmwe nĩ ya gũshare video ĩno ya live. That's the point. Na wandũ arĩa menja wa bũrũri matarataigua. Yes. Rĩngĩ he mũndũ rĩngĩ wacererwo nĩ gũkĩra na nĩ enda kũigua hau mũcĩre no itunda. Njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ kũingĩra YouTube ngĩkũrĩ mabarothi wa thayũ. Woe part 1 nginya part 11. Ũikĩrie andũ arĩa ũramenya matiraigua mekũraihu. Kwanja barothi reke ngĩkwĩra angĩkorwo he kĩndũ gĩteithĩtie andũ nĩ gũikia YouTube. Ningĩ kwĩra message iria nyandĩkĩirwo nĩ andũ a mũrĩmo Amerika matũmĩirwo na angĩ magathiĩ YouTube magathoma na makaigua tatũmĩra mũndũ linkio mwĩre thikĩrĩria Nderi mwĩre Nderi rĩthamaga oro ũguo thamaga hena gĩtũmi mwĩre nĩ kuonekaga matũra Nderi ĩtũraga ĩciaraga ona ĩngũrũ ĩtigithagia gũciara nĩ gũkua onawe tũro ciaga kiugo kĩa Ngai kĩhunjio gũkũ andũ maigue ma na nĩgetha mamenye kĩrĩa Ngai renda mamenye. No ndũrangenia na Nderi ĩna characteristics nyingĩ mũno atĩ no ngĩaga kũririkana ciothe. At least ndũngĩaga kaũndũ kamwe ũngĩririkana ka Nderi na matikariganĩrwo barothi atĩ ithuothe twĩ Nderi na nĩ wega Nderi ĩrĩa nĩ ĩteithagia Nderi ĩrĩa ĩngĩ ndũteithie Nderi ĩyo ĩngĩ na kũmĩĩra ũkũrerwo haha ndamenya thaa ici manjĩtie gũcia mũno na nĩ kũririkana kwĩ na characteristic ya Nderi ĩroiga Nderi nĩ ĩteithagia arĩa angĩ ngĩmĩkora ĩ handũ nĩ gũthũkire nĩ mĩteithagia ndĩmĩtiga kuu kwĩre hau tĩreke kwĩre hau Nderi nĩ iteithanagia nĩ tuonirie ũguo. Ũguo tuona hena matunda maigana ona nĩ tuona itunda rĩa roho nĩ tuona kĩgoco horo kũinĩra mwathani nĩ itunda rĩngĩ na tuona ona kũrehe mũndũ thĩinĩ wa thamaki nĩ itunda rĩngĩ na he itunda rĩngĩ rĩa bata mũno Paulo agwete thĩinĩ wa Roma 15 akuga atĩrĩrĩ mahinda marĩa wa support wĩra wa Ngai nĩgetha injiri ĩthiĩ na mbere Paulo rĩ andũ a Makedonia atĩrĩrĩ nĩ tandũ ũguo mwanyitĩrĩra rĩu nĩ itunda. So hĩndĩ ĩrĩa wanyitĩrĩra rĩngĩ we ndũngĩhota kũhunjia torĩa mũhunjia wanyu angĩhunjia rĩngĩ ndũngĩhota kũhunjia torĩa ũngiuga atĩ mũndũ ũcio nĩ ngũ-support nĩgetha ahunjie injiri ĩno nginya kĩgoco. Hĩndĩ ĩyo wa support mũndũ nĩ itunda na matunda macio nĩ marabatarania. So no korwo rĩngĩ we ndũrĩ na ũndũ wa kũhunjia no support injiri ĩthiĩ na mbere ĩyo nĩ njĩra ya kuona nĩ itunda. So twacũthire na njĩra nguhĩ ũhoro wa matunda mana magwetetwo thĩinĩ wa Biblia tondũ tuona Nderi ndĩrĩkagĩrĩrio ro hau ĩtũraga yo yenyewe ĩciaraga ĩtigithagio gũciara nĩ gũkua na ithuĩ nĩguo ona tũgatigithio kũhunjia nĩ Jesũ gũcoka. Tondũ ũguo nĩguo twĩtĩirwo tũthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno na maririkane wega ndĩkuaga ũguo aya ĩtigithagio gũciara nĩ gũkua na ndĩkuaga ũguo na ndĩkuagĩte harĩirie nĩ haragĩrĩria nginya gũkua ikamenya nĩ kahinda na toro ũguo nĩ ndicanaga ĩgakũrana nĩ kahinda gakuhĩrĩirie ga gũkua. Ũkũrana ĩni andũ arĩa baithĩ ndĩroigua nginya andũ arĩa marakua na atĩ matikuaga oro ũguo nĩguo mũndũ nginya mĩario ĩrĩa araria rĩ nĩ ta aramenya nĩ arathiĩ thĩinĩ wake nĩ araiguithĩka tondũ Nderi citithiaga oro ũguo ona korwo citinaria direct he ũndũ mũndũ ũiguaga mũndũ ũcio ũrĩa aririe rĩ nĩ ekũmenya nĩ arathiĩ mũtigagwo na kaũndũ na nĩ araugĩte
mwarimu witu muno maya osiri mwendete thomete mafuku make maingi muno ri kagithia ndo matugaga na niugaga undu muna na niugite undu muna sando Nderi sithia goro gu ni ciaharageria so undu cio ngi wa bata baruthi tondu ndari maundu mangi mere hana ihenya undu cio ngi wa bata muno no amaegani igure Nderi na ndu othe mabatie kumenya Nderi nditikagira kuohwo kana guikara injohe tondu Nderi ingiohwo ni kuwa narua yo Nderi ndaikara kiho-ini Nderi ndingitikira kuohwo ni undu yenda guikara iwi yathi-ini nditikagira kuohwo nawe aiko we Nderi ndugetikire kuohwo ni maundu mathi ni kiho gia muthemba uriku Toru for example Nderi wira ndoro igwa karogano kaheanago ate kana ka Nderi gaikirio handu gakihingirwo na tucui no hindi akonire Nderi ingi ikiumbuka niguo kombukire ndunginyita Nderi umihingire Nderi takiria kuhingirwo Nderi akiria kumbuka ungimihingira kiumba atia Nderi ndingitura wega hingiritwo kiumba tondu Nderi ti akuhingirwo kiumba acha Nderi ni agutura yumbukaga Nderi ni akonaga haraya Nderi ni aginya hindi akwena makumbi igathia ginya kuhana uguo tondu Nderi ti agutura yohetwo handu hamwe acha na umuthi ndugetikire kuohwo ginya meciria Nderi ti ya zero grazing titindagithio handu hamwe Nderi ukie Joni ndogi mekora tena athojo haha acha Nderi ni thi kundu kunene yumbuka kundu kunene ndona nginya gwaka gitara ifuria turia ka kundu kuraya tondu Nderi ndungimio hati umiga handu hamwe ungioha Nderi handu hamwe ni uramirimiti papa ciayo ndigukinyanira no Nderi hindi ira iyo yathie tari njohe no wike maundu maingi muno na inyue Nderi ciothe iratuthikiriria ndugetikire kuohwo ni undu kwi ndu muhagwo ni merio andu ati ni ugwa njirire ni riginyarithia kanitha tigana ake tigira ngeciria horo ucio kale mundu gwika undu kigo kiria gwetire ma giathecire nginya ndihota nginya guthoma maandiko kwenda ukorara wa kigoco kuinithia haria mbere ni ndaugire nginya ndikaumira kwina ringi ndikainithia Nderi nditikagira kuohwo tiga gwitikira kuohwo ni maundu macio rugama Kristo ri wa mumenya hari no gutuaga wiyathi akuhea wiyathi na wina wiyathi twiyathi ya gwika maundu maria moru aca ni gwika maundu maria ubati gwika ndiriria ndu wiyathi ri nduruga wike maundu mothe urenda gwika wiyathi ni wike maundu maria ubati gwika maria njitiirwo njike ni mo gwika koguo Nderi nditikagira gutura njohe tondu wa yohwo ri ni kurimitwo kuhingia gitumi kiayo nawe ri tiga gutura handu hamwe okarwimbo karia wainaga miaka 5 no kugutura nako o wiro ria warutaga miaka 5 rio gwitu gutire kera kia biashara one gutire kana gwitu andu makuaga ntandu wa murimo mona tiga gutura hau Nderi ndituraga njohe ate gwitu tutihikanaga gwitu tihikanaga andu ni mateaga atumia kana andu matigao ni athuri oneko susu wanyu ni ateirwo we muhonoku nduguteo tiga gutura hauona go kiho kiu asa na rimiterio faruthi twiraga andu ginya thina uria munene muno ndakurire tu akwaga mbeca ni thina wa meciria in fact githoma Biblia maandiko mugita tiri stronghold if ciukaga thina wa meciria maitu no wohwo kiho kia meciria utore we onaga hau utore ni hana uguo githegethege uri itari ona dioi ndingigia kindu ndingitonga no akurire ndungitonga na gutiri mundu hana tawe in fact ne genagio ni mundu mwandiko ifuku yetagwo John L. Mason thino ifuku ria keri yetagwo An Enemy Called Average augire average ni enemy if your life does not include, if your dream does not include risk, it is not worthy to be called a dream. Na kiwa don't ever concentrate with the pains, concentrate with the results. Ruororo kadoga tidio kirufara so ziriria haria we mwenyewe urorete. In fact, korwa Ngai rire Isiraeli atiriri ndiramuruta hande mutore werũ-ini mukugera mathina maingi werũ-ini matingietekeria kuma no Ngai makiuma ndameria mathina ma werũ aca ameria ndiramutwara bũrũri wa iria na ũkĩ no utanakinya bũrũri wa iria na ũkĩ ri haha harĩ na mathina na ndungi maconcentrateaga na werũ makaga kuona iria na ũkĩ na nikio ndĩra matumire mathi magathigana ri mathire makiona guku kwena anaki andu anene marimo manene makiaga kuona iria na ũkĩ riria Ngai ameriire makiona butu makiona thu no mationire kiraniro kia Ngai we mwenyewe nigetha utorie thina wa muturire u tiga kuona moritu macio ona uria Ngai ugite rugama na uria mwathani augite na ni ukuona hotani wa Ngai na magania ma Ngai na wone Ngai agwikira na Ngai agikuhotanira ni tondu tureruta na Nderi na ngikuruta na Nderi niki gikugiria
we mwenyewe ukinyukia haria Ngai ugite nderi thia kundu kunene na tugire tiriri mathina moka to turathi tukirikagiriria ri mathina moka nderi ndefaraga kiria kiamenyita bas Erona igoro kwiriwa igacothierio igacoka ruta mugambo munene igathina mbere kumbuka githina gikiri ona gikigwa ndari ndikumenya to ndirara githina kiu ri na ku igoro ri ngurige no kiuga kigo yes mwe ya ndari na baruthi mane ongenagia tandu wi muruti wa mabata muno ndirake ni thia YouTube Tondå nä kangenirie må no tondå twä hå thä ra ya kå hå gå kä ra thå ä rä rakå atak no ngä rora na igå rå hinya wa thå ä yo ndumaga na igå rå å guo ndä hota gå gå kinyä ra warora na igå rå by the way yo ndingä hota kå rora riåa hau matikariganä tå gire nderi no yo nyoni ä rä a ä roraga riåa direct na kana ka nderi gaciarwo njeno thega ngai akurathime ainire rwimbo rungi wahurire ha muthenya ungi akigore gakorwo gathamitie kanua ndikabaro kakane kuria agithikiririe hihi hau kiria kana ki so ajaro daga no mutungi muno mara kumana rwimbo taru topic ino no nginya ngiuma na rwimbo no nginya still no gatwire andu kuma part 1 nginya part umuthi 2012 igira kuone ugitunga rwimbo aini umaina rwimbo na no turetikia Ngai haria tugire mbeca ina image ya nderi no twetereire mbeca ina image ya nderi aini reke tuge aini ta tano marari horo wa nderi ke tuge aini ta tano marathikiriria maundu maya na makego ni mahane nguruta rwimbo so na Frank turikania andu atirire hau turikanirie Aisiraeli hende marumagone nyoka kuria weru-ini Musa thia hoya nyoka ciefutio Ngai ndefutirie nyoka asa athondekire nyoka ngia gicango makiro haro mare ndugafara ino wafara no gakua fara area igo hari iguru wafara ino gukurumite no gukua nugo niguo tufati kurora ndugafare mathina maria magukora fara mwathani na iyo neo problem Peter amekire akiago fara Jesu makombe moka kuri iria-ini agifara makombe akianjia gutoferereka niki tando arorire makombe cuthiriria Ngai wone uria Ngai ekaga wone uria Ngai akuhotanagira na uria gugwika na haria gukinyukithia tando gutora handu hanene muno ndu cio ngi baruthi ndira tukirikagiria naguo ri ni ati nderi hinya muingi na gutuikaga ati no wenyite kangaru yumbuke nako kangaru yumbuke nako kangaru iri imwe yumbuke nako na toro uguo ikihuthira taruns kana ndwara ciayo ihote kunanga backbone ya kangaru nderi ndithakaga nderi ni moyanyo nirie si hinya muingi muno no yumbuke na kangaru na ikaunange uguo niki tando nderi iri hinya muingi Maandiko mugite ati thini wa ibuku ria Danieli kumnemo muharu wa 3 andu aria moe Ngai wao marikoro mena hinya na marika maundu manene so aikone we Ngai waku ri you be strong no rikaga exploit niki gitumaga tukotu na hinya barothi ni kumenya Ngai witu aikone we Ngai waku ni urikorwo uri na hinya kiria gikuheaga hinya ni kumenya Ngai ati ona mathina maya moka Ngai hamwe na tiri nduga gutonya ati no goite na mbeca riu no rucio ni ngona no ngoro daisi menekete no thini wa Kristo ndi mundu wendekete no kro daisi andu ni maranyona uru no thini wa Ngai ni ndirathi handu hanene muno foro kadekere Efeso ithe tumuharu ikomi akiuga atiriri gia Ngai na hinya thini wa Ngai tufati kugia na hinya thini wa Ngai na maandiko mokuga gikeno kia Ngai nikio hinya witu na njirenda tugekenia Ngai nayo ni witikio wakorwo wena witikio ugakenia Ngai na wamukenia ukagia hinya na we uratuthikiria uritwo ni hinya Ngai ni we hinya wako wamenya Ngai andu no mage ukumenya uria hana no wamenya Ngai ni uguo urikorwo wena hinya hitho ya kumenya Ngai tando wamenya Ngai ni ukomenya ni agukurire mutharabaini taru hindi wege tukanjire topic iyo ni agukurire mutharabaini wamenya uguo akimenya nigetha kurihere mehia ndungingira meheini niki agikurihire mehia wamenya ati uri anyaririrwo agikirwo thumbi agikwo mundu maingi wamenya mundu macio mothe ukagia na hinya tando aria mamenya Ngai magia na hinya na tumenyaga Ngai atia thiru kiugo giake kiugo giake aikunduru muthome kiugo na furutarake jari je ndothe maratuthikiriria aikuhe kindu ni njekaga ni guthoma muno ona he mwini wigite wenda kumenya Ngai igathome kirikaniro
Mwathani agocwo. Tikuga nĩ mũini wako. Ona ndwarĩtie ndugĩte. No nĩguo igire. Na he mũini ũgire ũguo. Na kana mai. Kana gũtirĩ ũndũ ũngĩ. In fact maandĩko maugĩte atĩrĩ Mathayo kĩaria kiuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũmĩte more nĩ kwaga kũmenya maandĩko. Acio na andũ thikũ ici marahĩngĩcwo nĩ gũkorwo matiĩthomagĩra. No gũthomerwo na ndũngĩ base doctrine kana ũthondeke kaũndũ na gavasi gaka. Atĩrĩ wĩkage kau na gavasi kau. Ũkĩrĩ kũndũ wĩra ũndũ gathome hau kĩanda. Mũthoma tu hau. Ũkinyia hau. Mũndũ ũngĩ. Mũthenya ũngĩ tũrahoya nake ranjĩra atĩrĩrĩ. Erigĩte kũhoithio maheo make nĩ mũhunjia ũngĩ. Atĩ agakithio njiko. Na kamakira makara na kanja gwakana ati makoya anointing oil magitĩrĩria hau makoya ũbani magitĩrĩria hau ati maguta ma tawa hau ati nigetha ngoma ciothe iramugia ciumbuke na ndogo ĩyo unithi na kwa kũmenya maandĩko taru no thome na nĩ wega rĩrĩ baruthi tũrĩa tuga tiga gũthoma maandĩko ati ni mwathani harĩa ngũhumburia noho tukahumburia pap tene honga yo rajari asa. And then we have this problem ya kũrahe mũno na mbere ya Kristo. Yes. Old Testament. Na guciria hau niho thĩna mũingĩ ũrokĩra. Yes. Ndũrakora Old Testament gwĩ kũndũ still irawa kũrĩa andũ mekĩrire Old Testament mũno na Kristo okari harĩ maũndũ maingĩ mũno macenjirie na andũ mabatara kũmenya na methomere maandĩko tondũ kuma hau maũndũ maingĩ mekagwo hĩndĩ ya Old Testament ũngĩmeka thaa ici ngwĩciria matingĩaga consequences. Tareke gĩthĩke baru tu imagine kata Ezekieli ati athire nyũmba kiro haha ati tura ihoro oya nguo ciaku umĩra ihoro-inĩ rĩrĩ ũmũthĩ wĩke ũguo tũngĩona nĩ ũgũrũkire tando ndũngĩka in fact rĩ ũgĩthoma thĩinĩ wa Biblia nĩ 10 maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ kĩarĩ kĩruru kia maũndũ marĩa magoka no ngĩthoma maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ reality ya mũrĩ nĩ Kristo kũu ũngĩkorwo toe Kristo ndũngĩmenya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na ngwĩciria kĩrĩa tũgwĩka rĩ njũĩ kuma next Saturday tũkũba kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ Easter. Na andũ nĩ megũbatara makũrane Easter rĩ ũhoro ũyũ wa Kristo gũkorwo agĩkua na kũriũka he maũndũ maingĩ mũno mbere ya akuĩte marĩa mekĩkaga na after we kũriũka maũndũ marĩa macenjirie. By the way tũkamĩringithania na Passover. Tucoke tukamũrĩ maũndũ marĩa agereire after tugerere matĩna mothe aitirie thakame tondũ ciugo ciotherire mũtharabai-inĩ akuathire kũ tũgacũthĩrĩria akua rĩ ambata acokire gĩthiĩ kũ kuma hau rĩ tũgacũthia maũndũ ma mothe na tuone ũrĩa mwathani atũkũraga tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya maandĩko tandũ andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. He mũndũ makĩria mũhunjia ũngĩgĩte atĩ Jesu akuathire hell no rĩu nĩ mĩana ndorire athi tũkorĩbwo atĩ mũhunjia no maheni Jesu athi hell gwĩka atĩ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩ ho. Tandũ rakora andũ aingĩ matiũĩ maandĩko na matiramenya haha rĩ nĩ atĩa rĩu ũgwetete hero gũmatikũmenya hero yaganĩtio maita merĩ menya kwĩna party na party nĩ wengi na menya andũ arĩa thingu rĩ makua mathiaga kũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na andũ arĩa thingu rĩ makua mathiaga kũ kĩrĩkanĩro kĩerũ kuma Jesu akua na tũkona Jesu tandũ kwĩ andũ mariũkire rĩ arĩa magĩcera andũ magĩthiĩ makĩmageithia magacoka magĩthiĩ rĩ tũgacũthĩrĩria maũndũ ta macio. Ona horo wĩgiĩ Mount Olives kĩrĩma kĩa Mount Olives na maũndũ maingĩ mũno gĩtamaga gĩatũkana kĩonanirie atĩa meaning ya maũndũ maingĩ marĩa mekĩkire hĩndĩ mena meaning nditũ mũno iria andũ aingĩ matahotete gũtaũkwo. Kwagĩire nduma mathaa matatũ nĩkĩ na nĩ tũkona kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai nake aikaraga nduma-inĩ mathaa matatũ na ndihangirie ciothe atihangirio ciarũgamagĩra ki ciothe ina meaning. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene rĩ nĩkĩ gĩatũmire atarwage nguo yake na ndĩabatiĩ gũtarwo kũringana na watho nĩ tũgacũthĩrie maũndũ ma mothe tuone gĩtũmi. And after all maũndũ macio mothe mekĩka nĩguo kĩ ũguo he maũndũ mangĩ twehereire after ũndũ ũcio wothe na macio nĩmo maingĩ tũgũkorwo tũgĩtaũra ngwĩciria mweri ũyũ wa April mweri ũyũ wa April tũraingĩra na tondũ nĩguo tũkĩrĩ na Easter andũ aingĩ mahote gũtaũkwo na njĩra njagĩrĩru ũguo wenda cia Easter na njĩra njagĩrĩru mweri wa April mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria thaa ĩmwe twĩciheanaga no taũku na Easter ya mbere rĩ ya celebrate rwo rĩ Good Friday yanjire gwĩtwo Good Friday rĩ
na benefit ya Good Friday kuri ithuĩ na si mamenye Friday nĩ kĩgĩekĩkire Saturday nĩ kĩgĩekĩkire yes tondu o muthenya wari no ndũ wekĩkaga that's the point na kuma ndukũ 10 hĩndĩ ya Jesu ingĩrĩ Jerusalem rĩ egatigiri-inĩ rĩ tũtigacothĩrĩria meaning ya hau nĩkĩ okay nĩ aya mathire magĩkora Jesu ndarĩ ho nĩ metĩkirie one ha hena kiugo kuona in fact makiona kuona gũkũ nĩ tofauti nĩ tuga mona nĩ metĩkirie haha Petro arĩkĩtie gũkana mwathani rĩ oka kĩũrio nĩ ũnyendete kwenda gũkũ nĩ kũrĩkũ na nĩ kũhanaine gũkũ ũragio nĩ Jesu no nginya tũgacuthie maũndũ maya nĩkĩ kĩngĩtũma misi season ĩno ya Easter tũgũcuthie maũndũ maya nĩgetha ũtaũkĩrwo nĩ Easter ona tũmere nĩkĩ gĩatũma andũ moiga tũrenda ng'ania by the way na nĩtũga mataria tũmere kwĩna Barnabas na Barasabas kwĩna atatũ ate ameza atia Barabas Barnabas na Barasabas tole jado magĩtambũka mahĩngĩthanagia rĩ ũrĩkũ kiugo ndũ makiuga rĩu akorwo Barnabas kana Barabas kana Barasabas no nginya tũgacuthĩrĩria maũndũ ma mothe arabu tũgacuthia atĩrĩrĩ Judas Koda yũragire nĩyo hairwo rĩhia Koda yũragire gũkũ akunyanĩra mwathani rĩ iwe no mũkunyanĩre ũmũthĩ nĩ tũgacuthĩrĩria no mũkunyanĩre ũmũthĩ tauni amwendiri by the way faruthi ko haundu utokaingira money yes pesha yes amwendirie thendi ndakwira Kenya no endio daizi hale gukinyite Kenyans Kenya urendio kiriu fatane mbeca cioneke no na makauga ona akendio na ngombo icio ingi ni ukarikia kuriha kendiaga ici kwenda stigeria nake kendiaga ici ti kwega the grand deposit Bade tugacuthĩrĩria endirio thendi 30 niki na kĩrĩkanĩro kĩrĩa igũrũ rĩ thendi 30 ciarogamagira ki no nginya tukona mahiga marĩa mahumbĩrĩte mbere cia andũ arĩa thingu rĩ matukire rĩ mararũgamĩra kĩthini wa mũtũrĩre witũ then tucuthĩrĩrie Jesu ariũkire rĩ na ariũkire mũthenya wa Sunday niki na tucuthĩrĩrie gĩtũmi kĩrĩa gĩrutwo itũma tũthiĩ kanitha hĩndĩ ĩyo Sunday maũndũ ma to mamenya rĩ in fact tutirikaga maũndũ oro ũguo turikaga na gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire na turikaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kuohorwo tuohorirwo niki ũndũ ũcio wothe wekĩka rĩ nĩ kũrĩ kuohorwo tuohorirwo kĩ na kĩ nĩ atĩ ũtũra Old Testament by the I ko hekere tugacuthĩrĩria baruthi na ndanagweta harĩ andũ makakunyita nĩ tugacuthĩrĩria forgiveness justification na tucuthĩrĩria nginya glorification na tucuthĩrĩria nginya mehia amathambiria atĩa amefutiria atĩa maũndũ macio mothe in fact hau na tugakorana na kinyi koja ũhoro wĩgiĩ forgiveness kĩrĩa gĩtũmaga tuohanĩre ti tondũ hena thirĩ atĩ nĩ tũkoherwo hĩndĩ nĩ tuoheirwo wamenya wĩ muoheirwo kohera mũndũ so ena mũndũ maingĩ mũno tũrabatana kũrora ũhoro wĩgiĩ Easter ũguo tũkũmba gũcenjia actually tũrĩkia ũhoro wa Nderi ũhoro wa Nderi by the way tũingĩre Easter twarĩkia Easter maũndũ marĩa tũka kũrora haha tũtikwendwo oh my tũtikwendwo tũigĩe tũkũrora ũhoro wĩgiĩ fast fruits tũkũrora ũhoro wĩgiĩ mĩtaũkĩre ya andũ na mĩhothi ĩrĩa ĩrutagwo kanitha-inĩ by the way baruthi no tũkora nginya mũtĩ ũngĩ tũkaũcuthia mũno wĩtagwo mũtĩ wa ngĩndũ mũkĩndũ kwĩna characteristic 16 cia mũkĩndũ na mũkristiano na by the way ndemende mama kino tũgacuthĩria gate 12 cia Jerusalem no rirũgamirie nginya mĩtũrĩre itũ na tũcuthĩrie nginya offering 5 cia rutagwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa ikũrũ na rĩo tũbatiĩ ku understand na feast 7 bas macio maũndũ mamwe manini gatagatĩ ka maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa twĩna kĩo kana kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo haha nĩ tũkũnore we mũthikĩrĩria witũ we wacemania na ithuĩ mũciĩ ũyũ mwerũ hihi ndũrarĩ ũrĩa mũkũrũ ũguo nĩguo kũhana na twĩna maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie tũkĩingĩra mũciĩ ũyũ mwerũ twĩna wĩtĩkio injiri ĩno ĩkũhunjio thĩ yothe tũgũkorwo tũgĩthiĩ country wide ya hoping so ũguo gũkũ twaingĩra tuoka gwetha wagĩrĩru wa maũndũ mothe twathama na gĩtũmi toĩ nĩ tũkenetie mwathani we nĩwe wonire nĩ wega ũtũkuĩre na nĩ ũkoretwo ũgĩtũbundithia mĩeri ĩyo mũthamaki yathira o mĩeri 3 baba tũruti igũrĩ Nderi
ngoro citũ nĩ ciateithĩka, ngoro citũ mũthamaki nĩ ciakĩka, no atonia ma no atonia kĩhoto. Reke maũndũ macio mothe tweruta manjie gũtherũka thĩinĩ witũ. Reke tũtũre twĩ nderi mĩtũrĩ-inĩ itũ Mwathani. Reke maũndũ mothe tũrĩkaga makorwo mahana ta nderi. We Mwathani ũringithanĩtie na nderi, ona ithuĩ mũthamaki tũrĩ nderi. Ũkĩra ciana cia Isiraeli wacikuaga na mathagu ta nderi. Ũguo nĩguo mũthamaki ũtũkuĩte mĩtũrĩ-inĩ itũ. Andũ mehaha marona ta mekũgwa, mũthamaki nĩ makuĩte. Andũ marona nĩ matũrĩte handũ hamwe, Mwathani nĩ ũkũmacenjeria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ mũthamaki mona matirĩ na hinya, nĩ makũmenya rĩu nĩ magĩa na hinya. Andũ mũthamaki maronaga ta mathirĩte, we magacũthĩria maũndũ marĩa mũthamaki maragera, matikũmacũthĩria rĩngĩ. Nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũmahotanĩra, nĩ ũkũmeroheria hinya, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe maratũthikĩrĩria, na ndatangatha kũrĩ guothe mekũhinyĩrĩrĩkĩte no amekĩra hinya, kũrĩ guothe mekuĩte marwarĩte nĩ mahona, kũrĩ matekũhotaga ũndũ no amahotanĩra. Na ndandikĩrĩa Mwathani matirĩ hĩndĩ makorwo nĩ hinya, tondũ we wĩ hinya wao no teithio wao. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow, nĩ twarĩkia ũhoro wa nderi. Yes. Ndĩrehoka tũrarĩria nderi thaa ici. Wethe tũrarĩria nderi thaa ici rĩu. Nĩgetha tũririkane thaa ici tũrarĩria nderi. Ona niĩ ndĩ nderi. Yes. Na ndĩrahũria nderi haha. Na rĩu nderi iria ingĩ cigũtũthikagĩrĩria. Yes. Mũkĩrathimwo mũno makĩria. Hallelujah. Ngũhe mĩeke ũcio nĩgetha uge ũhoro. No ndĩraririkana kwĩna ordination ya we kwambatĩrio ngathĩ tarĩki 14 mweri wa April. Yes. Nĩjũĩ team kũinĩkĩrĩria team Varondi wa Thayu nĩtũgoka. Karibuni sana. Karibuni sana. Yes. Tũgĩtindĩke nderi mwenzetu. Aiko we nderi ugoka indi ordination tariki 14 April no nĩ gwĩtwĩra nĩkũ. Yes. Nderi cio by the twakũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa CCI kũrĩa Dandora harĩa phase 2. Yes. Wakĩra Dandora secondary stage ya junction ya cinema ho hau kũngĩra hani nĩ kuona kanitha we hau rakĩrwo hau ũguo. Twĩ hau ũguo. Yes. Arĩa matakĩnjũĩ njĩtagwo Pst Cephas rĩngĩ nĩ wathamania na ithuĩ na woka haha nginya rita rĩaku rĩa mbere na ngoragwo ndĩ nderi. Na maũndũ macio mothe twathoma kĩndũ 23-24 nĩ maroneka thĩinĩ waku nĩ tanda wa Ngai. Ũngĩkenda rĩngĩ kũnjarĩria kana rĩngĩ gũkenda gũka haha ranch or meeting cito haha Eureka Highlands Hotel Tombea Street Mondays na Thursdays. Namba yako nĩ 0726 511 792 0726 511 792. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Arĩa othe tũtũnganaga kĩrathi-rĩ tũtirĩ kĩrathi kĩrĩa twambĩrĩirie WhatsApp Monday thaa 2:30. Kigosho FM Mũciĩ wa thayũ.